Wangapi ameona? Kaunti-inĩ ya Murang'a ceceni-inĩ cia ũikia kura cia Karũmũ Mũrũka na Orphanage taũni-inĩ ya Kandara kuonekire kwĩyumĩria arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ gũikia kura thikũ nini tu thutha wa minista wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa umĩte mwena ũyũ gũthingata arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA gũkeyumĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Na gũsupport thirikari na miradi ya thirikari. Ta rĩu gũkũ Kandara nĩ tuonete miradi mĩingĩ mũno ya thirikari, nĩ twakĩirwo affordable housing, twĩna thoko, twĩna barabara tũthondekeirwo. Competition ya thayũ ya gwĩtĩkĩra arĩa mekũhota, twĩtĩkĩre nĩ mahota, na arĩa angĩ nĩ tũramenya me in support ya thirikari na maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ thirikari. Sasa alafu niweke niende pale mbele kwa Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Seneta Wahome wa Matinga, ambunge Eric wa Mũmbi wa Mathĩra na mũrunawe wa Othaya wa Mbũgũ Wainaina makĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno kũrĩa marateterithia atĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩ o ngoro-inĩ ya aikari a kĩrĩma mũgarũ na ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkiuga, makiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩcio ireyaria. Rĩrĩa ngenda kũrũgama president wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ngarũgama na kĩama kĩa UDA, na koguo tũrenda gwaka kĩama kĩna hinya, nĩ kĩama kĩrahingia ciĩranĩro iria kĩeranĩire. Wĩra wa kĩama nĩ thirikari. Thirikari nĩ kũrutĩra andũ acio wĩra, na wĩra nĩguo ũtũmaga ngumo ya kĩama kĩonekane. Kuonania kũrĩa andũ acio maumĩra nĩ kuonania nĩ marutĩrwo wĩra. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana wa gũkũ Anne Waigũrũ agĩikia kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩamũgumo augĩte thithino ĩrĩa yaitirwo ũmbi-inĩ wa kĩama kĩa UDA ndĩagĩrĩirwo kũrĩra thĩ. Ngĩtĩkĩra atĩ andũ mangĩ moke matũikie nja maingĩre na makorwo nĩmo rĩu mekũrĩa thirikari-inĩ. Koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩraga andũ maitũ tũtikabenererwe. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio ceceni-inĩ 406, ona gũtuĩka kũmwe ahũranĩri na arũmĩrĩri ao marahinyĩrĩria ũikia kura ũcokerwo thutha wa marĩtwa ma amwe a ahũranĩri kwaga mũtambo-inĩ wa ũikia kura. To Mũciri tondũ nĩ tũgũkaga kũmũthura ndarĩ ho, arabu marĩtwa mangĩ tũgakora nĩ maingĩ. Gĩcokerwo gĩothe candidate makorwo mekuo na gĩkwo mobilization ũrĩa kwagĩrĩire, andũ merwo uchaguzi nĩ ũgekwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.